ya kuchocheana na kuchochea fujo. Hata kama ni mwaka wa uchaguzi, sharti tuweze kupiga kura hizo kwa hali ya amani. We all ask everyone, those who are prepared for war, drop your guns, drop your arrows, drop your weaponry, use the weapon of love, and bring about caring communities where we will walk that morning of the 9th of August to place our choice without intimidation, bila kuogopa au kuogopesha wengine. Komishoni ya Urumwe na Uiguano yugete guikare githurima kiharo kia uteti na thutha wa ciumia igiri kaheana riboti yayo, no magego ma komishoni ino mationekete ta meururu thutha wa ateti aria manyitwo na mahitia maya kwaga gutacokirio makinya mangihuthirwo ta githomo na makiria ikoretwo kioroto ni kwirwo yuragia rucamio rwayo na kimenyano. Now what we are doing is to monitor hate speech in social media. The risk factors that we are considering in this picture is a history of election-related violence. Kwa sisi tunataka tuwe na kura ya amani because Kenya as a country has to move on after 9th of August 2022. Njokanirio ya merino yukitio na mbere ya komishoni ya ithurano yaniriire kiambiriria kia mihango ya kambeni iria kuringana na karenda ya ABC ciagiriire kwambiriria muthiaini wa mweri wa gatano. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Wanjiku ni riboti yo kugena kuo mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja tuko tukumenyithia riboti yo kahinda gatari haraya. Mutongoria ucio wa ngwataniro ya Azimio la Umoja auma kuria mwena wa Gicua-ini no mbere atukinyete hau munini wa President Daktari William Ruto oritie mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga arike kiharo-ini kia uteti na maguru make meri ate kwirigishia icoka cia President Uhuru Kenyatta. Ruto na atongoria angi a Kenya Kwanza aria marĩtie marĩ kaunti-ini ya Meru meranĩire gũcangararia kaunti ya Meru rĩngĩ kuona marĩ na mĩbango ya kwarahũra na kũhũra njeki ũrĩmi wa mĩraa kuona mathondeka thirikari ya gatano. Gathoni wa Njahia eno horo makĩria. Igogona ria mithaka kanitha-ini wa St John the Baptist mwana wa Mau wa kaunti ya Meru nirio rihingũrĩire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza barabara ya mĩcemanio ya uteti icigo-ini itiganĩte cia ũmbunge kaunti-ini ĩno. Munini wa President William Ruto erekeirie rithathi ciake kuri mũng'etheri wake mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga uria augite arenda kuhuthira President Uhuru Kenyatta ta ngathi ya gukinya gacumbĩrĩ ka ũtongoria kĩhĩtahĩtano-inĩ kia mweri wa kanana. Tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta mupambane na sisi. Uchaguzi sio kati ya Uhuru Kenyatta na sisi. Ruto erite Odinga eyeheranie na wira uria thirikari ya Jubilee irutite ona thengia wao kugeithania na President Uhuru Kenyatta akiuga ngeithi icio itiamuheire rutha rwa kwirahira uhotani wa thirikari ino. We will claim every credit ya ile kazi imefanywa na hii serikali kwa sababu sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya na kura zetu. You have been benefiting from the sweat of other people. Safari hii umeingia kwa Jubilee. Nataka ujue ya kwamba sisi ndio tulitengeneza Jubilee. Utonga wa gĩcigo gĩkĩ uria umanaga na ũrĩmi wa mĩraa ni umwe wa maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iranĩire nĩ kũriũkia na njĩra ya gwethera mũingĩ thoko na guthondeka mawatho ma kũgitĩra ũrĩmi ũyũ. Tuhakikisha kwamba tunaondoa mabroka, tunafukuza makatel na tunapanga soko ya kila mazao yetu. Ndio kila mkulima tumwekee pesa mfukoni. Ikigeria kuibaibia gĩkundi kĩayo, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yonanĩtie gwĩtĩra mata gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ikienda anyitanĩre nayo ihenya-inĩ rĩa gwetha ũhotani wa gũgatongoria thirikari kwambĩrĩria mweri wa kanana. Mukimwona Kiraitu Murungi
mumwambie akuje ajiunge na Kenya Kwanza, tusukume gurudumu ya maendeleo Kenya yetu. Munataka Kiraitu awe na watu ya Azimio au Kenya Kwanza? Naomba hata gavana Kiraitu ambaye ni rafiki yangu atafute William Ruto wafanye kazi pamoja, ama namna gani watu ya Kiotene? Kwa sababu tunataka uchaguzi ambayo tutashinda na over 70% and above. Na ndio hata yule mzee mwingine akijaribu kusema imeimbiwa, anaulizwa wewe kwani unaibiagwa kila wakati? Kuna viongozi katika sehemu hii wanaogopa Uhuru kwa kipindi cha lala salama. Anawaambia atawapatia kazi, atawafanya mawaziri, atawafanya nini. Mimi nataka niwaambie kweli, ukipewa kazi ya waziri kwa kipindi cha lala salama, utafanyia nini wa Meru? Tekenda otuweka muntu weto wonde wa Meru onarare akuona haki na usawa bukuyana. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩyendetie ta ngwatanĩro ĩrĩa ĩrataũkwo wega nĩ mathĩna ma o gĩcigo na ũnyitanĩri wa ikari ũndũ ũmwe na atongoria nĩguo ũkũhũthia mũbango wao wa gũteithũra mathĩna macio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kiotene Igembe ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gathoni nĩ riboti yo ĩgiĩ ũteti wa Kenya Kwanza kũngena kwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hamwe na mũtongoria wayo Raila Odinga augĩte wona atuĩka president nĩ akũria wonjoria wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 10% akĩmatha kura kũrĩa mwena wa Mombasa. Odinga erĩte a Kenya matikahumbĩrwo maitho nĩ ciĩranĩro cia mũng'ethanĩri wake mũnene tondũ itikahinga. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Odinga atirihete kiumia akiuha aikari ya kaunti ya Mombasa kiharo-inĩ gĩa Tononoka. Mombasa we! Odinga ũrĩa ũrĩ thikũ-inĩ yake ya kerĩ ya kuha kaunti cia gĩcũa-inĩ Tononoka we! eranĩire atĩ arĩ na ũhoti wa gũkũria wonjoria wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 10%. Tunataka viwanda vyetu izidi kutengeneza bidhaa na tunanunua. Buy Kenya, build Kenya. Tutapandisha uchumi ya Kenya. Tunataka kuona kama uchumi inapanuka kwa zaidi ya 10% kila mwaka. The economic rate of growth will be more than 10% per annum, sustained for over 15 years. Kenya itatoka kwenye ufukara, itaenda kwa hali ya utajiri. Origi nĩ anyũrũrĩtie rĩciria rĩa atĩ arahandwo kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri nĩ President Uhuru Kenyatta. Hata Uhuru alikuwa naibu yangu. Uhuru alikuwa deputy prime minister yangu. Naweza kuwa project yake. Augĩte ciĩranĩro iria ireranĩrwo nĩ mũnini wa President William Ruto itikahinga. Alisema kila county itakuwa na stadium ya kisasa. Modern stadium. Hiyo mnaona nyinyi? 10 years after anakuja na wheelbarrow jameni. Nyinyi watu wa Mombasa mnaweza toshea ndani ya wheelbarrow? Wananchi ya Kenya watamfukuza na hawatakubali akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Hii ni ngome ya nani? Raila Amolo. Tarehe 9 ikifika ni baba Raila Amolo Odinga. Atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa maranyita Odinga mbaru maugĩte president akũnja shati na kũhungura gĩtarũ-inĩ kĩu kura milioni 5 ciakĩo ikerekerio Odinga. Saa 8 ya usiku utakuwa umetangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa 5. Central Kenya, Mount Kenya yote sisi tumesema ni Raila. Na sasa tumesema kura zote tutawekea yeye huko. Na mnasikia kuna problems huko kwa mountain. Ni kwa sababu mwenye mountain ametembea kwa mountain. Mtajua siku ile mtaona Uhuru Kenyatta akirudi Mount Kenya kwamba Mount Kenya iko na mwenyewe. Wale wanatukana Uhuru, wale ndio tena wanatukana baba wali wawe walikosa mtu ya kutukana mpaka wakatukana nchi nyingine. Karibu miaka 20 Raila amekuwa na 50% of the Republic of Kenya. Na sasa ukiongeza na kura ya Uhuru Kenyatta atashinda ama hatashinda. Gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga
kaunti-inĩ ya Mombasa, Odinga agĩire kura 238 harĩ kura 345 iria ciaikirio. Ona gũtuĩka riboti ya bengi ya thĩ yonanĩtie atĩ wonjoria wa bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte ũgũkorwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 5%, Odinga akiuga kaunti ya Mombasa akinyĩrĩirie atĩ angĩgathurwo mĩtaratara ĩrĩa arĩire nĩ ĩgateithĩrĩria wonjoria wa bũrũri gũkũra na maita merĩ ma ũguo. Jumatatũ ĩno agĩtanywo kuha kaunti ya Kwale. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengio Harun nĩ gũtũmenyithia ũrĩa campaign cia Azimio irathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Gũkinya hau tũkinyĩte twamba tũtigane na riboti ciĩgiĩ ũteti, twamba tũikĩrie wona twacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Embu. Victory Gardens